Uyu niwe mutigaire Doreen Mwiti, mwiritu wa miaka 20 na muruto wa thukuru wa NIBS mwena wa Ruiru. Doreen araumaga thukuru akinuka kwa muciĩ mwena wa Kasarani, undu uria utanakinyanira thutha wa aria marari na bathi iria arari kumuhitukia. Na riria bathi ino irakinyire haha, na Doreen maragia na ngarari na makanga uria urarihagia ngari ino niguo araikirio nja, na haha aragwa na mutwe undu uria uracungirire nguraro njuru, na thutha arakua agitwarwo thibitari. Thie mecira maitũ mareciririe nĩ kũringwo na ngari irora. Ũguo ithuĩ tũtirarĩ na ũndũ gũtira tũgĩetha ngari ira mũringa tondũ hatirĩ ngari irarũgama na gũtirĩ ngari ĩ hakuhĩ. Kĩrĩa tũrekire no kuoya tũroira mũirĩtu tũramũingĩragia ngari-inĩ na tũrahinga tũthiĩte thibitarĩ. Bathi iria kũratuĩka Doreen ararĩ ĩrĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Munene wa borithi wa Kasarani Robinson Boloi akiuga kuhitukira njira ya thimu ati ni maikitie ngono ndereba na makanga na ni marethana na ungi umwe. Makanga uria uracario ni uria urarekana ati ni araikirie Doreen nja ya bathi iria irathiaga. Nikimuhoa muumire o enyewe acimare ngari turi kwa 51 muumiri moke muge horo kurathiria atia mbatwire maronire muthenya wa ira kana ndia musukumire tondu ingi mauga media-ini ni ndia musukumire no ni atira andu njokire ndia musukuma ni kuri ndia arihagia ngari. Rege ukana ndeto ino andu aria marari bathi neo ni maugite ati irani na makanga eri na umwe niwe uraikirie Doreen. Kimuria nike muraikirie muiritu njari araigire ni aiguire magicokaniria na ikanga na hau no ndanamenya ni ate gucokira guthia aiguire we akirugamie na thi uguo niguo araigira na kanua gake nie twi nake hau twamuria na ndu angi anduthi aharia Mountain Moro. Mwene bathi ino agitetera aruti ake a wira ni augite ati ni makoretwo na wigiriki wira-ini wao. Huwa mara mingi kuna namba tumeweka kwa gari kama vitu mbaya ikifanyika kwa gari excess ama inasumbuliwa customer ipigiwe simu na kuna hiyo hotline na customer ana suppose kupiga na tunashughulika. Although ni binadamu ni maneno mengi wako nayo, tunajaribu kufanya watu wasikose adabu kwa barabara itumiwe vile inafaa na customer yetu ikuwe safe kila wakati. Kagari ni wahinguria murango wa hau mbere na kio gutuikaraniti nake akijikiria bagi ya kwanja na ni akijikia hamwe na ngari no yathiaga. Borithi ni mambĩrĩirie uthuthuria guku mwiri wa Doreen ukigwa nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya kaunti ya Nairobi. Ni barabara iria Doreen Mwiti arakorirwo akihuthira kinyagia gikuo giake kuria arakorirwo makigia na ngucanio na makanga na goko gokinyagia gikuo giake. Nyumba yake makiuria kihoto kia Doreen Mwiti giko gikinyanirio o ni gucungirira ngucanio iria iraumirire gatagate gake na makanga wa Zamzam Sacco. Gerifuatara Kameme TV ni Titamere Wagushu.